I am already discerning a constitutional moment, not a moment to replace the 2010 Constitution, but one to improve on it. Mĩario ĩno ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩyo yathimindĩire ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩgiĩ mogarũrũku ma gĩgatiba, na mũthenya wa ira President akĩonekana gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ mogarũrũku maya matingĩthemwo. The moment calls us to create a constitutional order that will long endure and survive and not be a conflict-stopping constitution. Gatiba nä ĩrabatara kũgarũra makĩria nĩ ũhoro ũcio wa governance structure. Tũrĩ na positions 12 cia nomination. One of the position no nginya kana igĩrĩ no nginya ineo andũ acio marĩ presidential candidates matahotire. Number one and two ĩrĩkoragwo ĩrĩ president and deputy president, both at the Senate and the National Assembly. That way we bring others on board. Harĩ maũndũ marĩa mangĩenda bũrũri ũrore nĩ maũndũ 9. Mamwe mamo nĩ shared prosperity, na shared prosperity makĩaria magĩkĩiguana nĩ ũhoro wa ũtonga wa bũrũri kũgayanwo nĩ andũ othe na gũkenagĩrĩra na kĩhoto. Gĩcunjĩ kĩa 255 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩtarĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩrũmĩrĩrwo gatiba ĩgĩcenjio, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na kĩũria gĩa kana ũritũ wa kĩũteti nĩguo ũraheo mũhari wa mbere ndeto-inĩ ĩno kana nĩ mabataro marĩa marĩ ho. It's a really a governance and it's a political issue, tondũ twathiĩ gũcaria kura na ndĩna andũ niĩ thutha wakwa, nawe ũrĩ na andũ thutha waku, na nĩ tũrenda bũrũri ũtuĩke stable, na nĩ tũrenda bũrũri ũkũre. Nĩ maũndũ marĩkũ maragiria mũndũ aigue arĩ confident gũkũria bũrũri, kũ invest na gwĩka? Koguo this one is politically driven. Wĩyendi wa ateti okorwo nĩguo gũkorwo ho nĩ tũkũwona, no tũtigwĩtĩkĩra wĩyendi wa ateti ũkĩrũke wĩyendi wa mũndũ, na nĩkĩo thirikari ĩho ĩgitĩre wĩyendi wa ateti ndũkae gũikarĩra wendo wa mũingĩ. To reach our destination, we must be iron like a lion in Zion. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ kwarĩ na mĩario ya atĩ gũkinyĩria mweri-inĩ wa mũgwanja bũrũri nĩ ũgũkorwo ũtabanĩtie mogarũrũku maya, ona gũtuĩka kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ kĩhĩngĩcĩte maũndũ na njĩra nene, na kamĩtĩ ya mbunge ya kũnyabara ũrĩa gatiba ĩrarutithio wĩra rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo na ũrĩa nowe mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoni nĩ ĩrĩgĩte gũthondeka rĩendekithia rĩa watho ũrĩa hamwe na maũndũ mangĩ wendekithĩtie atĩ Akenya no maikie kura ya maoni hamwe na kura ya mwaka wa 2022. No hihi ũhotekeku wa rĩendekithia ta rĩrĩ ũhana atĩa? Twĩra twathoma riboti rĩ, nĩ tũkona kana hihi no kũhotekeke kũmĩka hamwe na gĩthurano, ĩkorwo ĩ question ya ĩkorwo iratathi rĩngĩ rĩa ballot, kana nĩ all together referendum on its own. So far niĩ ndiũĩ, na so far tũtiguĩte ũrĩa gũgũthiĩ, no ũrĩa tũĩ nĩ atĩ kĩũria kĩu gĩkuo. Kenyans makwenda twarikia 2022, 2023 mundu ũngĩ aina punguza mzigo na ũngĩ aina ongeza mzigo pande ĩno tũgũtũra o rũu gĩto nginya twĩre andũ atĩrĩrĩ, wenda tũkagarũra gatiba rĩngĩ rĩ, thondeka maũndũ maku, maharĩrĩrie, tũiguithie, tũgĩthiĩ gũikia kura ngĩthura arĩa ndĩrathura nayo tũikĩrie harĩa ũrenda tũgarũre gatiba-inĩ. Aingĩ a atongoria a kĩũteti arĩa mangĩkorwo na uge mũnene wa kana mogarũrũku ma gatiba nĩ makahetũka nĩ monekanĩte kũnyita mbaru mũbango wa BBI na kũrehe kamwene niga atĩ ona kura ya maoni ĩngĩũka yaya kwaga gũkorwo na ũregani mũnene, ona gũtuĩka kũringithania na mwaka wa 2005 kũrĩa thirikari yahotirwo nĩ mwena wa ũregani thĩinĩ wa kura ya maoni, nĩ kuga atĩ gĩtama gĩkĩ nĩ gĩgũbatara kwarĩrwo wega. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũracoka thutha igũrũ rĩgiĩ BBI. Raila akoretwo akĩaria o ũrĩa aragia 2 years ago. Uhuru Muigai wa Kenyatta akoretwo akĩaria o ũrĩa aragia 2 years ago. Ask that we all support this initiative ya Uhuru. Of course, we need to get to understand the details. What are they? But it is very good going forward for this country. Ndereti ya kĩgĩna kĩrĩa gĩgũbatarania harĩ gũtabania kura ya maoni. Nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria woni ũtiganĩte, na matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ Raila Odinga nĩ erĩgĩte kuga atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania no ciringi birioni 2 mũbango-inĩ ũyũ. The issue of cost is an excuse, not the reason. Because I've said that the elections or referendum does not have to cost that much money. Ndikuona harĩ na kĩhĩngĩcĩ ona kĩnini gũkorwo tũgĩkĩra mbeca cia referendum tondũ mbeca ciĩkagĩrwo kũringana na bata ũrĩa ũrĩ ho. Launching the BBI Task Force report. Makofi. Kwa ihinda rĩrĩ riboti ya BBI yetereire kũneanwo kũrĩ President na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, gũgĩtanywo atĩ atongoria aya erĩ nĩ makaheana mwerekera wa rĩrĩa cabi ya ngari ya gũcenjia gatiba ĩkahũrwo mwaki. No one can stop reggae. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nobody.